mũrathime moko maitũ nĩ marathime in 2023 rathima wĩra wa moko maitũ twetie mbia citũ twetie ũtonga witũ kũrĩa ũhithĩtwo nĩ twatonya kuo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo makũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Ũru ũkĩrekererio thĩ riri ũrĩa ũgũkorwo igũrũ rĩaku nĩguo gũtoria ũru ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtugino wĩ mwagĩrĩru Ngai nĩ twakanja magongona mothe nĩ ndamaharagania magongona marutirwo nĩ andũ arĩa tũtoĩ arĩa metaga mau magongona maitire bũrũri-inĩ wa Kenya magongona moru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ nĩ ndamaharagania nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesũ Kristo. Ni mweri ithatũ mwaka ũyũ wa 2023 kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa kerĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyia hwaĩ-inĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia guoya ririkana nĩ thĩna no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. no ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai.
watiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu more na wedo monene mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiaimata wamanyu more na wedo monene mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu more na wedo monene mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watiaimata wamanyu more na wedo monene mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio watiaimata wamanyu more na wedo monene mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio Ahibirania inya ogona mwaru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ nĩtũndamaharagania nĩndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo
ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Gomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa keri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Kiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Watinda atĩa? Nĩ watinda na thayũ? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ ona nĩ egwĩka maũndũ mega.
Muthenya wa umuthi twina mugeni utucereire na tucereire imwe kwa imwe thiini wa bururi wa Kenya through mtandao ario thiini wa bururi wa kuraihu ni egutwira kuria ri na ni egutwira uria etagwo na niwe ndirenda gukaribisha nigetha atuhoithie na nigetha twaririe uria Ngai witu amuthagathagire nigetha tucoke tuthie na mbere no tungata uria Ngai witu atuhete. Karibu sana mugeni wetu. Taniona thauti ni ongererwo. Ni wega muno ni ronekana wega. Steven we karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na nigetha tutwarithie na mbere. Karibu sana. Ko sawa? Ninaonekana wega. Steven we karibu sana thiini wa mitambo-ini Ni pande yangu tu. tutwarithie na mbere. Karibu sana. Iko sawa, karibu. Nituthiĩ na mbere. Nituthiĩ na mbere wĩ mwega. Kabisa. Unaniona? Theophilus. Turakuona biũ. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Harĩ kwa Stephen Mogote. Ndĩ itũũra-inĩ rĩa UK. Amen. Ndĩ itũũra-inĩ rĩa London bũrũri wa UK. Na nĩ ngenete nĩ Mwathani kũhonokia. Ngamũgoca. Ngaubũra na kanua gakwa atĩ nĩ aguĩrĩire akariũka na akambata matu-inĩ e guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe agĩtũthaithanĩrĩra. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. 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 Nĩ wega no ũmũthĩ nĩ Ngai witũ gũtũhe kanya akũgomana kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru atwĩhokeire gũtũtungata rungu rwa maguta ma ndungata yake ĩrĩa ahurĩte gũtũrĩithia irio cia kĩroho na tũgakena nĩ kuona o ũthii wa na mbere tũgĩthiĩ kũmenya na tũiguĩte kiugo ona gũkĩmenya na gũthiĩ na mbere na gũgĩtaũkwo. Nĩ ũndũ wa ũguo ngarahĩra Ngai tondũ nĩ ũndũ mwega ũcio. Amen. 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 Rĩu kwaino tũingĩre ihoya-inĩ tũingĩrie ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani Jehova mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩtwaũka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tha ciaku kĩheo kĩa muoyo Ngai ona gũtũmenyerera na gũtũiguĩra tha Ngai. Twagũcokeria ngatho Jehova Mwathani tũmenyete na tũgetĩkia tiga nĩwe ũtangĩrĩ na ithuĩ tũtingĩhota Jehova twambararia twagũtũgĩria wega waku wa magegania Baba ũtarĩ mũthia Ngai twagũkenera. Nĩ thengiũ Baba nĩ ũtungata ũyũ mwerũ Baba ũtũhete twagũkorwo tũkĩonana Mwathani tondũ tũtarĩ twacemania angĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩega Ngai rĩa gũtũhe ũmĩrĩru Mwathani kuonania Baba ũtungata Ngai ũgĩkũra Jehova tũkwambararia Baba wega waku o ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte. Nĩ thengiũ Jehova, nĩ thengiũ Ngai tũkĩgona haha korwo na ithuĩ Baba ũkĩaria kiugo gĩaku o ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa Mathayo 18:19 atĩ harĩ erĩ macemanĩtie nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku
we okorwo na ithuĩ Jehova kĩrĩa kiugo gĩku Ngai gĩtuĩke gĩa gũtũguna gĩa gũtũhĩgia na gĩa gũtũmenyerera hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkio na twacokia ngatho. Amen. Amen. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrona kĩrĩa Ngai andeithĩtie na ngwĩhoka nĩ gĩgũtũteithia tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ mwega wa kũhonoka. Ndĩna ibuku hũthagĩra ibuku Bible ya New King James gwĩciria nĩ twaranaga wega Bishop noyo tũthomaga na ithuĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩka atĩ ũgĩbuatana no tũgũgĩtaũra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Harĩa ngwenda tũrore ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesu Kristo mũhonokia wa kĩrĩndĩ ũrĩa wagĩetereirwo kuma mĩndĩ na mĩndĩ, arathirwo kuma hĩndĩ ya nabii Isaia na nabii othe a kĩrĩkanĩro gĩa tene o makĩria ma mĩaka ta 800 atanaciarwo. Rĩu kiugo kĩa Ngai rĩrĩa watua gũgĩtaũkwo arata Ngai gĩgũkenia tondũ rĩrĩa ũracokera reference nĩguo kĩambaga kũnyita mũndũ na gĩgagũkenia mũno tondũ rĩu gĩtuĩkaga arĩ roho to scriptures nĩ ũndũ wa ũguo gĩkangenia mũno o ũrĩa mũndũ arenjera athiaga agĩtaũkagwo. Amen. Rĩu tũkwambĩrĩria haha Matthew 4:17. Kuona nĩ mũthamaki weranĩirwo wa kũhonokia kĩrĩndĩ gĩa thĩ na nĩtuona nĩ aciarwo hau hothe nĩ tũĩ rũgano rũu agĩciarwo kũrerwo na kĩ na nĩoka nĩ introduce nĩ John Mũbatithania na abatithio makinyo marĩa tũhũthagĩra atuonia na njĩra ciothe ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka gũthiĩ ũthamaki-inĩ wake na nĩ akinya hĩndĩ ya abatithio nĩ igũrwo nĩ Roho Mũtheru na athiĩ kũgerio to mau nĩmo makinya ma kũingĩra ũthamaki-inĩ wake. Nĩ kũinwo mwĩrĩ hau tondũ ithuĩ tũtirĩ a thĩ ĩno. Rĩu tũrĩ a thĩ ĩno twĩ gũkũ thĩ no tũtirĩ a thĩ ĩno tumĩte igũrũ o ta harĩa kĩrĩkanĩro kĩanjĩtie harĩa Genesis 1:26 hau nĩ tũkĩhoe mũno harĩa maugire Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke tũmbe mũndũ tũhana na nĩwe watũmbĩire thĩ ĩno tũke gũkũ tũmĩathe tũtungate ti kũmĩatha nĩ tũtungate na nĩ tũgũkĩona nĩ gũtungata atĩa o tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu Jesu Kristo nĩ agerio kĩgerio na rĩu nĩ anjio tungata. Arata Ngai kiugo kĩa mbere yanjirie augire haha ĩrauga repent for the kingdom of heaven has arrived. Rĩu kiugo kĩu nĩ gĩa kuuga atĩ ũgarũrũke to nĩ amenyire ndũmĩrĩri rĩngĩ gũcoka arekererie nĩ kũhĩngĩca andũ mũno to tiguo magĩkorirwo tũmetereire
oria turi andu athi turi andu atama ruarehe uthamaki ungi mweru utari wa iguika na Jesu Ngai Mũriũ nĩ atũĩ nĩ we ũgĩtũmbĩte nĩ atũĩ thĩinĩ ona tũtarĩ tũraria we nĩ atũĩ ona ũrĩa tũtoĩ nĩkĩo anjia na makinya mahũthũ na nĩguo rĩu haha tũgũka tuone ndũmĩrĩri ĩkanjaga andũ mũno itangĩtaũkwo na ĩtangĩthomithio rĩ nĩ ĩkararagio mũno tũthiĩ ithuothe tũingĩre chapter 6 o hau kwanjia 31 rĩu nĩ anjia ũthamaki ndũmĩrĩri ya ũthamaki ũrĩa arehe ũrĩa ũkoretwo wetereirwo hĩndĩ ĩyo yothe mĩaka ĩyo yothe nĩ akinya hĩndĩ ya ũtungata wake we tũkwanjia haha 31 uga uthamaki wake Matthew 6:31 therefore do not worry saying what shall we eat what shall we drink or what shall we wear for all of these things the Gentiles seek for your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Verse 34. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own thing, sufficient for the day or its own trouble. Haha rata Ngai ndũmĩrĩri ĩyo rĩ ũrĩa anjirie kuga repent tondũ nĩ amenya andũ matigwĩtĩkia ũguo auga mũtikamake kũrĩa kĩrĩa mũgwĩkĩra mũmbe mũmathio ũthamaki wa matu-inĩ na indo icio ciothe iramũmakia nĩ ikũmũrũmĩrĩra o ũrĩa tũĩ rĩ mũtũrĩre witũ ona kũrerwo rĩ tũĩ indo ici nĩcio mũtũrĩre na nĩcio itũmakagia rĩu wĩgĩrĩtwo atĩ mũtikamakio nĩ ũndũ ta ũcio rĩ wĩ ta mũndũ wa thĩ rĩ ũtathomithĩtio ndũngĩmenya ũguo nĩ kuga atĩa no Jesu Mũriũ nĩ oĩ na nĩkĩo anjia gĩthomo gĩake rĩ amenya deliverance ĩno rĩ no athomithirie andũ ti miracle ĩngĩkwo ya kũreceive atĩ ũrĩ mwe o ta ũrĩa tũĩ miracle rĩ receive rĩ ti kĩheo kĩega tondũ gĩtirutĩirwo thogora na kuoguo gĩtionagwo ta gĩ bata nĩ andũ aingĩ ona nĩ kĩrekanagio tondũ ũtoĩ thogora wa kĩndũ rĩ ndũngĩkĩmenyerera rĩu ũtungata wake anjia na gũthura arĩa egũthomithia gĩthomo gĩkĩ gĩa kingdom ĩno njerũ ĩtarĩ ya iguĩka ũrĩa tũkĩũĩ nĩ athura arutwo ake 12 na gĩthomo gĩkĩ tondũ nĩ kĩritũ gĩkwenda o kahora mwathani nĩoĩ tondũ nĩwe mwene maũndũ mothe na nĩ tũkuona rĩu ũtungata wake arata Ngai nĩ tuonete hau nĩ tũthomete mũno gospel ciothe inya Matthew, Maki na Luka na Johana rĩu kingdom yake rĩ athomithania na ngerekano nĩ tũgĩcionete ciothe wana ithoma no nĩ ngerekano nĩkĩo cikwenda gũtaũrwo na gũtaũkwo na itingĩtaũkwo ũguo nĩ cikwenda o gũthomithio na kwenjerwo kĩo tuona gĩthomithania na gĩthomo gĩake rĩ kĩarĩ gĩa gũthomithia atĩrĩrĩ oka kũhonokia andũ othe
tondu we mundu ta wa thi ri ungiendiririe muthamaki wa guka kuhonokania ri eguka na matharaita na hinya muingi no riu nikiokire o kwanja aukire o akiarirwo muharati niguo njirio haria hothe mundu anjagiria kiu ni githomo kiritu gikwanjia na nikio athurire na akimera matiganie mawira mamurugirire maconcentrate to ni githomo gikwenda guthomithio biu nitwakiona aikurukite uguo o agithia kihonia the gutire mundu atahutirie mirimu yothe ni ahonania nitukiwe utungata wake muno ari muthamaki wa tha urata wa etagwo Friends of Sila na nikio atathurire andu atini tondu andu atini ni metukanitie na nitukuona niki matakiahuthirirwo uthamaki tiki kiwandi haha ni ri righteousness tukuona utugithie na mbere uthamaki wa Ngai ni righteousness tondu bati ĩrĩa ĩngĩ tũrore nĩ o agĩthiĩ na mbere na gũthomithania na ngerekano tũthiĩ verse 13 chapter 13 verse 44 hau tũrona nĩ parable ya hidden treasure ibuku rĩakwa rĩrauga hidden treasure again. The kingdom of heaven is like treasure hidden in a field, which a man found and hid, and for joy over it he goes over, sells it, and buys that field. Well, atiri uyu ni utonga uhithitwo handu na nitaguo mundu akoragwo agicaria na riria wona ri agathii agatigana na indo ici ingĩ ciothe agoka akaugura. Well, it sounds good tondu urakigua atiriri muthamaki uyu wa kingdom of heaven ri na righteousness wa wingira ri indo ici ingĩ ciothe ithĩnagia andu nĩcigũkũrũmĩrĩra. Sounds good? No. How? Ekuingĩrĩka atĩa ndungata cia Ngai tũkuona tuthiĩte ũguo na gospel tũthomete nĩ tũgĩthomete gospel ciothe inya tũgakinya ibuku rĩa Johana hau gĩcenjia biũ na haha ũrĩa tũĩ rĩrĩa mũndũ athoma ibuku rĩa Johana is very challenging tondu rĩu haha nĩ mwathani akĩguũria na akĩguũria na agĩtũmenyithia ithuĩ nĩ haha arata Ngai kĩndũ kĩmakagia mũndũ nĩ rĩrĩa wemenya warĩkia gũthoma ibuku rĩa Johana mũndũ acokagĩra na ũgacokera kaigua hau nĩguo hau arĩkia gũthomithania thĩinĩ wa Johana nĩ tũkuona rĩrĩ agĩthagathaga eta igongona ũrĩa okire erute igongona. Tũkũrora chapter 17 ithuothe nĩ tũingĩre hau tondu haha nĩ ihoya rĩa all believers. Nĩ ahoete ihoya rĩake tungatĩri no ndĩrona ndĩrenda tũthome rĩrĩ rĩa tondũ nĩ ithuĩ nĩho tũrĩ tũigue na tondũ nĩ rĩrikĩru mũno ihoya rĩrĩ na nĩ rĩa bata. I do not pray for all this alone, but all who believe in me through their word, that they may be one as you
Father are in me, and I in you, that they all may one in us, that the world may know, may believe that you sent me. Verse 22. And the glory which you gave me, given them, may be one, just as we are one. In them, only verse 23, in and you in me, that they may be made perfect in one, and that the world may know that you have sent and have loved them as you have loved me. Father, I desire that they also whom you have gave me may be with me where I am, that they may behold my glory, for you have loved me before the foundation of the world. O righteous Father, but I have known you, and these have known that you sent me. 6. And I have declared to them your name, to declare it, that the love which you loved me may be in them, and I in them. Arata Ngai rĩu hau nĩ atũnyitithania na matu-inĩ na Ngai ithe, agĩthagathaga eta igongona rĩa gũcurio mũtharaba-inĩ o ta kiugo ũrĩa kĩrathĩte. We arata Ngai rĩ, ihoya rĩu rĩ kwarĩnyita rĩ, mũndũ ambaga agacoka akũria atĩrĩrĩ, is this real? Is this real? Akĩendaga o thabarĩ o ta ũrĩa mũĩ ya wĩtĩkio. Twaikũrũka chapter 18 ũguo tũthiĩte, nĩtũkuona akĩnyitwo mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, tũtigũthoma nĩ tũhoĩ hau. Tũthiĩte ũguo 19 kũnyitwo gũtiirithio nĩ elders cia kanitha na Pilato na kwambwo na gũgĩkua, thakame nĩyaitĩka nĩ aruta igongona rĩtĩkĩrĩku. Ndungata cia Ngai, kĩrĩa ngwenda haha tũrore nĩ rĩrĩ, arekereirie kiugo kĩa mbere rĩ, atĩ seek ye the kingdom of heaven na repent. Kĩrĩa kĩbatarĩtie nĩ kingdom ya matu. Rĩu haha no anjia wamba wetĩkia, handũ ha gũkararia ũrĩa mũndũ akararagia rĩa mbere, tondũ nĩ agĩũka nĩ agũthomithia na nĩ akũrutĩra igongona na nĩ akua na nĩ wona. Rĩu haha nĩ wetĩkia, no thabarĩ ya kũingĩra ũthamaki ũyũ nĩyo ndĩrenda tuoe makinya mau tũrore nĩ atĩa. Mwathani witũ nĩ akĩambwo, nĩ akua, nĩ athikwo na nĩ ariũka. Andũ a Ngai, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wonekana ũhana ũguo, mũndũ warathĩte gũkua na atĩ nĩ egũcoka ariũke, na noguo gwathiĩ. Nĩtuona nĩ akĩriũka na nĩ aumĩrĩra araika, na nĩ araumĩrĩra kĩrĩndĩ o matukũ maingĩ mũno mũno, nĩguo agĩpurubu na andũ metĩkie. Yonirwo nĩ andũ aingĩ, nginya atungatĩria disciples yake hau hothe nĩ tũkĩũĩ. No ndĩrenda tũrore rĩrĩ, haha rĩu thutha wa kwĩyonania kũrĩo mũriũku na roho wa kũriũka rĩu, roho ũyũ wa hinya, rĩu hau nĩ magĩtĩkia, tondũ atangĩrĩ kũriũka rĩ, no akorwo ena hinya gwĩtĩkia. Nĩkĩo eyumĩririe na nĩ epurubu na metĩkie.
no harä o itena rä tiganä te tondå haha chapter 14-16 tutikårora no nä augire atä rä rä gå tirä å ngä å ngä ingä ra å thamaki å atagä rä ire kå rä niä no John 14:6 augire nä we njä ra nama and life 14:16 nä kamå tå mä ra må teithio å ngä må teithio å yå rä reke tuone nä ambata na nä amera må ikare Jerusalemu må ikare mahoya-inä haha roho ndarä arahurå rå ka tå menye å guo marä rumu ä rä a tå kä å ä rä u ibuku rä a John nä twarä kia nja å kä anjia rä u å tungata wa harä a chapter 1 verse 8 nä ho you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea and Samaria, and to the end of the earth. Tuheba kuria wera ni gone ni tuona akiharuruka tutigothoma hau ni tu chapter 2 verse 4 ni maikurukiirwo ni roho wa Paulo ndungata cia Ngai pawe no ri no merirwo ri niyo ya kugarura mundu aume mwiri-ini aumwo ni mundu agie no rume o toria tugu testify na Peter ari no rume e utungata-ini nä tå kä å rå gano rwa Peter kå rä arä no rume nginya wa kwenda nginya kå rwa no Kristo tondå nä oä we å rä o må ndå ndå rä å rakinya kä rä a hau hagå korwo na wä tä ki å yå wa roho må theru å raria å rä o må ndå-inä nä kä o ageririo nä tå akä gerio na rä rä a anyitä rwo må gå-inä wa Gethsemane agä thiä gå cirithio rä o ta å rä a mwä rä te nä å kå ngana anyitwo na nä guäkire na nä ehä te ngingä gå kananie Mwathani no eta må ndå nä guätä kä tie no Jesu Kristo nä oä nä amå ä to nä Ngai må riå rä u ndärenda tå rore transformation ya Peter kuma må kana tondå nä amå kana na atå mä rwo må irä tu amå kana må irä tu tu kairä tu nä ko kamå makia na amå kana na ekuä te ndangä må kana ndeta tå rore transformation ya Peter rä rä a aihå rä rwo nä roho må theru nä tuonire å tungata wake onayo tå tigå thoma no nä tå kä å rä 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 a arå gamanire na Sanhedrin ena å rå me må ingä må no nä tå kä onete å tungata wa Petro nä aihå rä irwo nä roho må theru na agä tungata na hinya må no akä ruta wä ra må ingä må no rä u transformation ä yo roho wa kå rirå ka rä u kingdom ä no Jesu Kristo nä watwä rä ra no roho å yå kå ingä harä kå ingä ra må ndå rä righteousness ndatore righteousness ä no rä gå ikara wega na igå rå rä ä gå ka atä a må ndå ena mwä rä å yå tondå nä twanyitithanio na Ngai å wothe å rä a matu-inä o rä a tåä Ngai ritho rä ake gå tirä handå rä tonaga gå tirä må ndå å ngä thiä mbere yake o rä a tåä ena kameni reciria righteousness ä no nä kuga nä kwagä ra meciria å tarä na gacuke å tarä na hypocrisy gå thinga kwa meciria well nä thabarä rä u ya rä rä tå kuoya thabarä ya kå ingä ra å thamaki å yå rä nä tuona ndungata cia Ngai iria ciagä itä rä rio roho nä cioehokera wä ra Jesu Kristo ambata matu-inä nä manjia å tungata
o ta ũrĩa tũkĩũĩ ũhoro nĩ kwenjera ta rwĩmbo rũrĩa Bishop tũinaga gĩcunjĩ kĩho gĩa gũtarĩria gĩkwenda kwenjerwo ti nĩ andũ matenjagĩra no wakĩenjera nĩ tũgũkĩona nĩ tũkũmenya makĩrĩ ũtungata aya nĩo mehokerwo wĩra ũyũ wa gũtero ũrĩa tũkuonete rũcinĩ mahoya ma rũcinĩ nĩ matũmwo nĩ marekererio harĩa Matthew 28 hau kuma 18 nĩ matũmwo wĩra na nĩ maihũrio roho mũtheru power na mekĩra hinya mũno amera thiĩi mũkahunjie guothe thĩ yothe na mũtikamake gũkorwo na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe nĩtuona Mwathani nĩ ambata igũrũ nĩ aheo hinya wothe ũthamaki wa matu-inĩ gũkũ thĩ na hinya mothe ma thĩ yothe nĩ thĩ yake rĩu ĩyo nĩ hakikisho ya hinya mũno nĩkĩo rĩu gwĩtĩkia seek ye the kingdom first ũkĩrĩtwo ũguo rĩ nĩ ta harĩa tũkũiguĩte nĩ ta wamenya ũtonga harĩa thĩinĩ wa Matthew 13:44 no wona ũtonga ũyũ na meciria-inĩ maitũ tona tũgĩciria tũrĩ andũ rĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩcaragio nĩ mũndũ no rĩu njĩra ya gũthiĩ kũu rĩ ya kũingĩra ũthamaki ũyũ rĩ tuone tũkuona ũtungata-inĩ thĩinĩ wa Roma ũcio nĩ Paũlũ rĩu gũthiĩ na gwĩtĩkia tondũ ihoya ritũ rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa tũhoera atwĩra wetĩkia ũũ rĩu tũgũkũingĩra na tũthaithanĩrĩra mũno na akĩruta igongona rĩu nĩ haitũ rĩu tũmenye ũrĩa tũgũkĩingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ tũkuona ibuku rĩa Romans 10:17 ũcio nĩ Paũlũ agĩtungata ũrĩa tũĩ rũgano rwa Paũlũ ũrĩa nake ahĩgama tũkĩĩ rũgano rwake rĩu faith rĩ ndĩrenda tũrore faith Paũlũ nĩ anjia kwaria nĩ auga atĩrĩ faith comes by hearing that is Romans 10:17 faith comes by hearing and hearing by the word of God ndungata cia Ngai ti kũigua kĩndũ gĩothe nĩ tũĩ kwĩ mĩgambo mĩingĩ kũingĩra ũthamaki ũyũ rĩ nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai gũgĩthikĩrĩria nĩ tũkĩũĩ gũtirĩ ũthamaki ũyũ nĩ waku rĩ no ũkwenda rutĩra na kwĩhotha ti wa kwendio no kwĩna thogora rĩu tũkwanjia rũgendo rwa faith Paũlũ haha nĩ atwĩra faith comes by hearing and hearing by the word of God nĩguo tũkĩmathe ũthamaki ũyũ tũkwenda faith nũmĩrĩru mũno nĩguo twĩtigithũkanie na ũmwĩrĩ well faith comes by hearing and hearing by the word of God rĩu kũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ gũgĩthoma kaingĩ na gwĩtigithũkania na ikeno cia thĩ iria tũkĩũĩ nĩcio igũmĩire andũ na nĩcio itũmaga tweherere Ngai na ici ciĩno rĩ nĩguo kokera Ngai thĩinĩ wa James 7:8 yugaga atĩrĩrĩ come close to God and God will come close to you rĩu nĩ ikinya rĩa mbere nĩ ithuĩ tũkuoya guokokera Ngai nake ona wendo waku na intention yake nake nĩ aguokokagĩra rĩu no mũhaka tuoye ikinya rĩu rĩa gũthoma kiugo no ta ũrĩa tũkĩũĩ ũrĩa ũrathoma kiugo is a bit challenging ũkĩanjia no tondũ noyo njĩra ya kũingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ikinya rĩu rĩa kuoya faith ĩno faith nĩyo ĩrendekana haha gwĩtĩkia mũrũmu mũno nĩguo ũrũgame wega ũthamaki-inĩ wa Ngai na gũthera
ukoe mutheru gwĩtigithũkania o ta ũrĩa aingĩ aitũ tũkĩmenyete rĩu kiugo kĩanjia gũkũingĩra gĩtuĩkaga roho rĩu ũgakĩenda mũno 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 rĩu ũkamenya ona indo distraction ici ingĩ ikoragwo citarĩ cia bata ona hanini ona ti kwĩrwo nĩ mũndũ ũtige we ũkamenya koguo nĩ mĩtego ya mũcukani ĩtũtigithũkania na ona thimũ ici citũ ma TV na mĩtheko mĩingĩ icio itibatarĩte o ta ũrĩa tũkĩmenyete rĩ watua kũmenya kiugo ona gĩtuĩkaga rĩu mũtũrĩre waku na ũrĩa ũragĩthoma o ta ũrĩa tũiguire faith comes by hearing and by o ta ũrĩa ũrakĩigua na gũgĩthoma wĩtĩkio ũkaingĩha ũgathiĩ wĩnenehete na kiugo gĩgĩtaũkagwo o ta rwĩmbo rũrĩa rwitũ rũgĩtwĩraga nĩ kwenjera ũkenda kwenjera mũno o ũkĩenjera rĩ kiugo gĩkĩa Ngai rĩ tondũ kĩ mũrĩo mũno rĩrĩa gĩtaũkwo na rĩrĩa kĩranjia kwĩhingũra ukamenya faith we ukĩiguo faith he ibuku rĩa Hebrew 11 chapter ĩyo yothe yarĩtie ũhoro wa faith hau hena overcomers of faith tũtikũrĩthoma no meho twanjĩtio nĩ Abrahamu ithe wa wĩtĩkio Musa Moses Gideon Jefitha aya nĩ overcome by faith rĩu meciria maku rĩ akwĩra faith ĩno ũracaria rĩ nĩ andũ aya overcome by faith o ũrĩa kiugo kĩragũtaũkĩra ukenda kũmenya overcome nĩkĩ atĩa na faith wĩtĩkio ũyũ mũrũmu ũguo rĩ watũma overcome nĩkĩ o ta ũrĩa kiugo nĩ gũgĩstudy ũgathiĩ indo ya Gideon kana othe nĩ tũkũmenya kĩrĩa gĩatũma overcome rĩ nĩ kumĩrĩrwo nĩ araika na kĩoneki tondũ maumĩrĩrwo tũkũmenya monererio nĩkĩ tondũ he wĩra marendwo marute ũrĩa wĩ wao no matiũĩ o ta ũrĩa ta ithuĩ aingĩ ũkoretwo tũtekwĩmenya atĩ kĩrĩa mũndũ ũtungata waku na nĩyo kingdom ĩno yatangathwo haha nĩ Jesũ Kristo ĩyo twaheirwo tũkĩũmbwo o harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni in the spirit na nĩyo mũndũ wothe akoragwo agĩcaria na nĩyo yahĩngĩcirwo nĩ thĩ kuma rĩrĩa mũndũ agũire Adamu-inĩ mũndũ ndakoragwo eyũĩ nĩkĩo wĩyũragia nĩkĩĩ gĩkĩ andũ macaragia na nĩkĩo Mwathani witũ atwĩra rĩrĩ seek ye the kingdom and righteousness first o ti itherũ rĩ nĩ tũĩ ma nĩkĩĩ gĩkĩ mũndũ wathĩ acaragia nĩtuona to ti mbia ti mbeca nĩ tũkĩonete andũ ti mbeca mũndũ ndaiganagĩra ona nĩ mbeca nĩ tũkĩmenyete ũguo nĩkĩĩ gĩkĩ rĩu twarora ndungata ici ciaumĩrĩrwo hau nĩ ibuku rĩkũrũ Gideon overcome nĩkĩ na understanding itũkũmenya atĩrĩrĩ wastudy rĩ mareherwo rĩrĩ kĩoneki na kĩoneki gĩkĩ ndungata cia Ngai nĩ rĩrĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩguo mwĩto wao wa Ngai ũrĩa wombĩirwo wĩke ũgakĩmenya ũguo naniĩ rĩ he kĩrĩa ndombĩirwo njĩke Ngai na nĩwe ũnjũĩ in the spirit rĩu ũgakĩenda gũthinga mũno ta ici atineti tondũ nĩ tũkĩũĩ rĩu gũcererwo nĩ mũraika gwitũ rĩ roho wa Ngai wĩkuo rĩu roho mũtheru ekuo ndaikaraga thĩinĩ witũ no rĩu ndangĩikara thĩinĩ witũ atarĩ na righteousness ĩno kũgerwo nĩ righteousness ĩkuoneka atĩa ũthambie meciria righteousness
yukaga na guthera meciria biu na kagarũrũka toro mutheru ndangĩgũcerera ndangĩkũingĩra wĩna mathangania na maũndũ marĩa tũkĩũĩ mathĩ. O harĩa chapter 6 rĩ Matthew rĩ Jesu nĩaugĩte in Matthew 6:22 tũtikũrora no arauga atĩrĩrĩ your eye is the lamp of the body. Au nĩ twaiguai maitho maya maitũ nĩ mũtawa wa mĩrĩ ĩno na ũrĩa tũkĩũĩ atĩ mĩrĩ itũ nĩyo temple ya Roho Mũtheru. Koguo nĩ kwendwo ikare ĩ mĩtheru. Au automatically tũgakĩmenya atĩrĩrĩ mĩrĩ itũ no mũhaka tũmĩtherie hĩndĩ ciothe ikare ĩ mĩtheru nĩguo roho ũyũ agĩũke agĩtũcerere na agĩtuonie kĩno. Rĩu kĩoneki gitũ gĩtagwo kĩoneki rĩu vision, na vision rĩ nĩyo yonagia mũndũ discipline ya kũmĩrĩria, nĩyo ĩkagĩra mũndũ discipline rĩrĩa kĩoneki kĩoneki. O ta ũrĩa tũkuona nĩ tũkũingĩra rĩrĩ maandĩko mangĩ macharenjaga meciria ma mũndũ rĩrĩa watua kũmeditate kiugo. Tũkũmona thĩinĩ wa Psalms 139. Psalms 139. Are we there? Psalms 139 o harĩa kamũhari ka reke twanjie ga 13 tũnyite ka Psalms twĩho ithuothe. Psalms 139. Psalms 139 igana rĩa 39 kamuhari ka kuma ka muhari 13 tuthome ithuothe tuigue haha. Ũyũ nĩ Daudi akiuga tuthome ithuothe. For you formed my inward part, you covered me in my mother's womb. I will praise you, for I am fully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. My frame was not hidden from you when I was made in secret, and skillfully wrought in the lowest part of the earth. Your eyes saw my substance, being yet unformed. Your eyes saw, and in your book all were written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them. Mau nĩ maandĩko macharenjaga mũno mũndũ mũno, tondũ arakwĩra atĩrĩrĩ haha ũcio nĩ Ngai rĩu arerwo ũguo. Ngai nĩ akũĩ na matukũ maku mothe, ona atarĩ waciarwo na ũtarĩ woguo wĩ mũndũ, nginya matukũ maku mothe mĩaka yaku yothe nĩ mĩandĩke matu-inĩ. Amen. Rĩu ũgĩciria ũguo ũkĩmeditate nĩ hari ĩyo rĩ, ũkanjia gwĩciria nĩkĩ ndombĩirwo, koguo Ngai nĩ atũĩ. Rĩu ũkanjia kuona kĩoneki gĩkĩ tũgũthomete, ũkona o ũrĩa ũkũmeditate nĩ ũkuona
ukajia gwiciria ukienjera ri o challenge ri pole ukienjera kiugo ri o toria tukiwe kiugo no kio kiguuragia thia kiguuretio kio na gigagukenia muno tondu githia gikirikagira tukurora riri onayo ni tuguthoma ithuothe Isaiah 46 mwari wa kenda Isaiah 46 mwari wa kenda bweho rauga atiriri Isaiah 46 chapter 9 no verse 9 rauga atiriri verse 9 remember the former things of old, for I am God and there is no other. I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning, and from the ancient times things are not yet done, saying my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Well, ukinyitithania ndumiriri iyo na haria Psalm 139 twathoma ri ati matuko maku mothe ni amoi ona utanemenya ona utanaciarwo riu haha ni okauga atiriri gutire ngai ungitanie ni ndugaga mwico itanambiriria. That is very challenging. Riu kanjia kuona mbica ya kioneki haha ici cionagio wa Jefitha na Gideoni. Riu ugiciria ugithoma maandiko wina meciria maya ma verse 139:15 ati Ngai niwe matuko maku mothe ona utanaciarwo nginya ona ni amandikite ni amoi. Well, ukanjia guthoma ibuku ria Ngai na meciria mangi marikiru kahora muno na ukimeditate muno na gucokera tondu riu no wanjia kwimenya wajia kuona haha riu verse 10 arauga ni declaring the end from the beginning. Koguo mwico witu wiho na niyo vision iyo utanajia riu iyo niyo vision ndungata cia Ngai uria mukiuri riu githie kwenjera na vision ino yaku na tumenye matu-ini ina Ngai tondu vision ni ya mundu ewika is a unique thing. Niguo kione vision wonio ni ro mutheru ukwendwo ukorwo wi righteous nikio Jesu Kristo ajiri gutungata na kuga seek ye the kingdom and the righteousness. Otoria Ngai witu ehuri na mwihokeku justice nake noguo tukwendwo tukare tuhana tutegwiciraniria tondu kioneki kiria gukuonia ri uguthie ni ugutongoria toni giake ni ugutongoria oria tukiugi riria wonio kioneki giaku araika ake nio magutongoragia na indo ciothe ni ugukuhe o toria tukiguire haha seek ye the kingdom first and then all things shall follow you. Wina confidence riu ati ni ugukurangira na indo ciothe ni ugukuhe waingira kioneki-ini giaku. Andu a Ngai riu haha waigua uguo ri uthingu uyu ri ona tire ha gwiciria hau riu hau niho mundu ahoragia indo ciothe ukamatha kiugo na hinya muno niguo gicererwo na kioneki giaku. Na uria tukiui ri kioneki gioka ni riri ni gia gukurangira we
na arĩa angĩ to rĩrĩa wĩ kĩoneki-inĩ rĩ is your full service full ministry hatirĩ kahinda ga gwĩcirĩria ũru ũtungata ũcio wa Ngai ũkoragwo wĩ mũihũru biũ na nĩkĩo rĩu nĩ mĩhaka ya gũikara wega-inĩ wake nĩguo kiumĩrie kĩoneki gĩkĩ ũhotane o hau nĩ ndathomire Maathani ndaigua ũguo kĩenda kũmenya rĩkĩ Maathani 10 ũrĩa tũkĩũĩ rĩu ũgathiĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Maathani ma Ngai kũrĩ ithuĩ rĩ mũndũ watheciragia atĩ nĩ kũherithio no rĩu haha nĩ wona atĩrĩrĩ ona nĩ ũragitĩrwo we mwenyewe tondũ ũrĩa tũkĩũĩ ũngĩaga gũikara watho-inĩ wa Ngai nĩ kwĩnina mũndũ eninaga o we mwenyewe o ta ũrĩa tũkĩonete rĩu harĩa thĩ ĩkinyĩte ĩninĩte na ũũgĩ wayo na mũkoroko ũngĩikara ũtarĩ Ngai-inĩ rĩ mũkoroko nĩ ũgũkũnina nĩ ũkwĩnina naguo to rĩu haha nĩ kĩaugire indo ici nĩ cigũkũrũmĩrĩra o to waciga mbere indo o ũrĩa tuonete ciunangĩte maathani mothe rĩrĩa cia gũtongoria nĩ ũkũiya na rĩathani rĩa gatandatũ rĩathani rĩa mũgwanja riugĩte ndũkaiye nĩ ũkũragana rĩathani rĩake riugĩte ndũkoragane nĩ ũgũtharania nĩ ũkwaria maheni mau mothe na icio rĩu ciatongoria mũndũ andũ matingĩikarania na andũ nĩ society rĩu nona haha maathani ma Ngai nĩ gũkũrangĩra na kũrangĩra ũrĩa ũngĩ ĩyo nĩyo mĩhaka ona tiga mĩhaka ya physical ĩyo nĩyo mĩhaka kũheana iteo rĩu mwahingia ũguo nĩ mũkwendana inyuothe na mũikaranie na thayũ mũingĩ mũno no mwauna o ta ũrĩa tũĩ irathimo ciake nĩ cigũtuĩrĩire na kaci cio nacio no igũtuĩrĩire nĩ rĩrĩa wauma watho-inĩ rĩu haha andũ a Ngai nĩ gũikara wĩ mũthingu kĩoneki gĩũke which is unique na nĩ gĩa gũtungata mwĩrĩ wake nĩ twĩ mwĩrĩ wa Kristo wothe o mũndũ na kĩheo gĩake na rĩrĩa mũndũ ekĩheo-inĩ gĩake nĩ mũgũtĩana tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra mwaka ũrĩa ũngĩ wa mũndũ because your service is full na mũndũ atabaga akenete aihũrĩtwo nĩ wega rĩu mũkendana mũno mũgĩtungata o mũndũ na kĩheo gĩake na mũgakĩendana mũno na thayũ mũingĩ hatarĩ gwĩcira tondũ rĩu wĩiru ũrehagwo nĩ macindano ũthamaki wa Ngai ti wa macindano na ti wa gũtharana nĩkĩo rĩu harĩa haingĩra macindano ũtungata ndũthiaga wega tondũ nĩ haingĩra rũiro wĩiru na rĩu hau haingĩra ũguo nĩ mũrango wa mũcukani rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no gũikara wĩ mũthingu na wĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya Ngai witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ mũno hau nĩ tũkĩũĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩhitha onaga hitho-inĩ biũ your secret thoughts rĩu ĩyo rĩ nĩ gũgĩikara wagĩrĩire na kĩoneki gĩake nĩ gĩgũgũkĩra na gũgĩtungata na ũkĩrĩkie na wona tweka ũguo iothe no tũkiuge nĩ tũgakĩrĩkia rũgendo twĩ hamwe tũkenete na tũgakĩaria ta Petũrũ etagwo Paũlũ ũrĩa arĩkirie akiuga harĩa thĩinĩ wa Timotheo 2:4-7 atĩ nĩ ndarĩkia rũgendo rwa faith ndahotana mbara ũcio tiguo muoroto witũ ithuothe andũ a Ngai amen kinyia hau kiugo kĩrĩa ngũthagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrathimwo mũno na Ngai amwĩke wega na mũtũrie hĩndĩ ciothe na mũmenyerere tũgĩthiĩ na ũtungata
wĩra ũyũ mwega nĩ twakĩona ma Ngai witũ ũrĩa twendete ona agĩtwĩra tũthinge nĩ tuona nĩ gũtwenda nĩ wendo mũingĩ mũno tondũ hau noho ũkũhingia kĩoneki gĩaku wĩna ũgitĩri wake nĩ guaranteed na Ngai mbere yaku rĩ ũrĩa tũkĩũĩ rĩ ũrĩa tuonete andũ arĩa anatongoria rĩ bara yaku na ũrĩa kiugo gĩtwĩrĩte o gĩthiĩ na mbere ũrĩa gĩkwĩrĩte kaingĩ Ngai atũiguithĩtie mũno tũkamake ndĩ mbere yanyu tũkamake that's very good assurance rĩu tũtingĩmaka andũ a Ngai no gũkĩmwathĩkĩra na watho wake nĩ mwega. Amen. Amen. Wathani amũrathime mũno na mwĩke wega na Bishop nĩ ngwenda gũcokia ngatho okorwo ndiũka nĩ ndakĩrĩkia haha nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya mũno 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 nĩ tũkũhoyagĩra tũgakũnyitana na mahoya tondũ rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩa ũmĩrĩru amwe ta ithuĩ ona tũtirĩ twaria handũ tirona kamera ona handũ ona ha na rĩu rĩrĩ nĩ ikinya kwanja rĩrĩa ũrarutĩra wĩra waku ũkĩanjia ũtungata rĩ nĩ ũtũmagĩrĩria mũno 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 Ngai akũrathime mũno Bishop mũno tondũ ũcio nĩ ũmĩrĩru mũingĩ mũno mũno tarĩ ũratwĩrire ũkĩanjia wĩra waku wa mbere kana ũtungata gĩthomo gĩaku kĩa mbere gĩtani nĩ ndĩragĩire na hinya mũno rĩa kwĩyumĩria na tondũ rĩu weyumĩria ũrĩa tũkiugaga nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio na rũgendo ruothe ũrĩa tũkĩũĩ no kwĩtĩkia na wanjĩrĩria nĩ ũguo kwanjĩrĩria nĩ gũthiĩ na mbere na Ngai mbere itũ rĩ tũrĩ ahotani tũtingĩhoteka na nĩ ndamũgeithia inyuothe andũ online ndiũka nĩ ndarĩkia mũgeithĩke inyuothe ndĩrona God's child nĩ ndakũgeithia ona Wanjora nĩguo tũkĩaragia na inyuĩ hau nĩ mũgũtĩ ũrĩa ũkĩnegenaga mũno hau mũno mwakĩire no ũmũthĩ na no tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga TV ĩno itũ Bishop ndarĩ anoga nĩ gũtwĩra nĩ TV na nĩ ma nĩ yagĩkinyanĩra nĩ itũ rĩu na nĩ twakĩonera kĩoneki gĩkĩ Bishop ona tũtiataũkĩtwo rĩrĩa wanjiri ũkiuga nĩ gũthiĩ kũnene na rĩu ĩthĩ yothe tondũ ĩ mabũrũri mothe ona haha andũ makiuga harĩa mũndũ arĩ nĩ akĩuga kuoneke rĩu ũkĩmemerekia ũhoro ũyũ mwega rĩera-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai tũhũrane na waganu ũrekereirio rĩera manyũmba maingĩ ma gũtangatha matiragoceria Ngai ona wakĩona TV itũ Ngai itũ nĩ athĩkinyanĩria na nĩ arũgama tũmĩhũthĩre kwaria kiugo gĩake na tũkĩarie no camba mũno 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 tũhonokie mĩoyo tondũ noguo wĩra ũrĩa tũkĩhetwo na Ngai nĩ egũtũhotithia. Ngai amwĩke wega na mũrathime mũno na mũikaragie hĩndĩ ciothe. Amen. Thank you mũno Stephen Mũguti, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio Ngai arekereria kũgerera rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Stephen, twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa watũtuga naguo mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai wa igũrũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku Stephen Mũguti arĩ bũrũri-inĩ wa UK. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaregana na mbara ciothe iria ingĩathĩrĩrio igũrũ rĩake nĩ ndaimono. Ndaregana na ataki ciothe Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndamwĩtĩria na ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ino nĩ Jerusalemu ĩrĩa ĩtangĩtuĩrĩka, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani Jehova nĩ ũrekĩra ngoro ĩno yakwa hinya na meciria makwa hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
nĩ wega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Stephen tũrwo mũririkanĩte no mũhotanĩire maũndũ-inĩ make mothe rĩrĩa kumagara na rĩrĩa kũhũndũka guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa mwathani wakwa mũrĩithie mũtungate no mũmenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya twaigua mũgambo waku kuma bũrũri-inĩ wa UK. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩa na twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ nĩ kũrekereria presence yaku, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria hinya waku kĩgongona-inĩ. Ngoro citũ iraigua inyoteire na ikaigua ikĩenda gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, tondũ ũyũ nĩ ũrutani waku. Ũrutani waku nĩ ũkenagia ngoro cia andũ aku, ũrutani waku nĩ ũkenagia andũ arĩa marĩ aku, no arĩa matarĩ aku mekuona no ũrimũ. Ithuĩ tũrakenio nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ĩno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmwarahũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa othe warahũrĩte mekũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno twarutwo, nĩ ũtugi waku Mwathani wonekana. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma ũgathengia nganja mĩtũrĩre-inĩ itũ, atĩ ũtwĩrĩte twamathia kiugo gĩaku maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũtũkora thutha. Ũtwĩrĩte twetĩkie nĩ ũgũtũtoranĩria, nĩ tondũ we nĩwe mwene ũhoro, we nĩwe mwene kiugo. Twambĩrĩria gũgĩthoma tũtiĩtigithĩria, tondũ nĩyo njĩra ya gũtũkinyia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Reke tũtikae kũnoga kana kwĩrigwo Ngai, reke tũikare twĩmenyete. Nĩ thengiũ nĩ mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩte, nĩ thengiũ nĩ mbara iria ũrũĩte, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndehitha moko-inĩ maku na ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tũrĩithia rĩwe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha Stephen ndakambe kuma mĩtambo-inĩ, aikare o hau mĩtambo-inĩ, ndakae kũrenga, ndika nĩ akĩrengete. Ngai witũ amũrathime na mwĩkega. Twambe tũheo rwĩmbo rũkuhĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Thank you. Mwathani wa
mwathani arogocwo muno ngai witu amurathime na mwike wega na ni wega uguo turoirwo ni muini wa rwimbo Reverend Lechoma ngai witu aikare hamwe na ithui ni ndakena muno muno ni Steven na ni urutani ucio na ni wakiona guoya riu ni muthiru na ngai witu ni ari tha nyingi muno haria ngai arutite andu amwe anyu ni kundu tangihota gutariria ndesiria ta kayo imire na ni kundu tangihota gutariria na ni kundu kwina hinya wakuo no ngai agagukura ngai agaguthura ngai agakwamura uguo ndaria kirathimo iguru riaku Steven uri thiini wa bururi wa UK ngai witu akurathime na gwike wega ni ndetikia kuna ati wira uria ngai witu andeithitie gukorwo ngiruta ti wira wa tuhu ni tuguthie kuraihu wona mwetikira tunyitanire mundu na uria ungi tumiranie ngoro tumiranie meciria tondu woria ngai witu amuteithitie urambiriria kwaria kiugo gukagia na full presence of God no nducio kangenia muno ukaiguaga twi thiini wa presence ine ya ngai andu othe magakira magatiga kwaria magathikiriria andu othe riu makwa mara concentrate na kiugo uguo ngai amurathime muno muno na mwike wega Steven ndaria kirathimo iguru riaku na wega wa ngai witu uikare nawe aria kiugo iguru ria family yanyu aria meguku Kenya umageithie no mere umuthi niwe uma bishop wa Theophilus TV na niwe kwaragia kiugo kia ngai no mere ni uri na uira wa Jesu ni ahonokanagia ugeithia andu othe ona brothers yaku your sisters na aria mugitanitio nao na aria ni njui magitwiragira warie kirathimo iguru riao karibu sana ugeithie family yaku. Amen, amen. Ne kugeithia my sister Kenya mwena wa itura rigwitwo ria Ndendero Gacarange mukamina muthuri wake Joseph yana cianyu ni atungatiri ndamugeithia muno na ngeithi cia mwathani wega wa ngai umuigane na mwike wega na muture nake na muturie na mumenyerere umuthi ni ni ndirakihunjia Theophilus oko ni murerorera amen ni gucoka ngeithie my sister Nyambura na twana twake mugeithike muno ni kugeithia Isaria na ciana ciake Caleb na Pesi ndamugeithia muno na ngeithi cia mwathani ngai amuikarie na mwike wega na mugitire thank you muno na ona guku UK ngire ona sister eri umwendo wa ngari na ciana ciake igiri ni ndamugeithia mario haha matikara kuraihu na ni handu hakuhi muno ndamugeithia muno o haria muri sister onge wi Slao egwitwo Wambui nawe ni ndakugeithia muno nake ni ndamugeithia mwathani ngai agwike wega na agwikarie na muthuri waku Michael ndamugeithia muno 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 na ndota yaku Penina ena tigamu ni ndamugeithia na ngeithi cia mwathani amwike wega na amwikaragie ndi ciothe na aria onge othe makinjui itura ritu ria Ndendero ndamugeithia muno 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 mugeithike na ngeithi cia na thayo wa ngai umuigane na umwike wega hindi ciothe amen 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 thank you muno family yothe ya muguti kigeithike haria makiri na your brother ni urite muno ndirigite kumuona no ni tugukimucaria ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni ari tha nyingi ariu na ari ithe witu mutikae kurwo ni hinya
na nindakena nĩ tondũ nĩndona twĩ handũ tũrathiĩ. Gũtirĩ nyũngũ ĩhĩaga ĩtahagĩrĩtwo mahiga-inĩ matatũ, ona ngasi ĩkoragwo ĩ riko rĩa mahiga matatũ. Bwana asifiwe sana. Thagiri, jiko nĩ ya mahiga matatũ, na mahiga marĩa marugaga nja no mahiga matatũ. Nyũngũ ĩyo nĩgetha ĩhĩe, meciria maku, meciria makwa, wĩra ũrĩa Ngai atũhete no nginya tũũrute. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũtongoragio nĩkĩo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na maũndũ macio mothe makagĩra, na maũndũ macio mothe magoka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩngenete nĩ inyuĩ na nĩ mũrerutanĩria mũno, na ndũkae gũkua ngoro. Tũrarĩkanĩire na inyuĩ tũrĩkoragwo na ũndũ ũyũ hwaĩ-inĩ, na gũtirĩ ũrutani witũ ũkũhotoma, gũtirĩ ũrutani witũ kana gĩthomo gitũ gĩkũhotoma. Nĩ kũgĩa gĩkũgĩa hinya, nĩ kũnyitana gĩkũnyitana, nĩ tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa Kristo. Mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũrĩ wendo, nĩ ũrĩ gũkirĩrĩria, nĩ ũrĩ gweterera, nĩ ũrĩ gũtiranĩrĩra, ũmbĩtwo na maũndũ maingĩ mwĩrĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na no tũragĩthiĩ na mbere kuuga we rĩrĩa wĩ off, na rĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩingĩra kũhunjĩria andũ a Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga mĩtambo-inĩ. Kũrĩ maranjĩrire nĩ magũrĩte rĩu tũkamera, kũrĩ maranjĩrire nĩ magũrĩte thimũ njega, tondũ andũ nĩ mareharĩrĩria kũhunjia. Na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, athuri na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana iria nyinyi, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mothe. Gĩthomo kĩrĩa twathoma ũmũthĩ nĩ kĩritũ, tondũ nĩ rũgendo twambĩrĩirie, na rũgendo rũu ruma na Ngai, rũgendo rũu ruma na hinya wa Ngai. Stephen arutana ũndũ itarĩ ndeciria. Kĩmenyi ĩmwe ndatũraga, no ngakena nĩ tondũ ona niĩ ndĩ kĩrathi tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rũgendo rwa ũhonokio, rũgendo rwa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rwa gwĩtigĩra Ngai. Nĩ ndaruta ho subject nyingĩ mũno, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ arĩkĩrĩria nakĩo thĩinĩ wa Isaia 46, ngwenda twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha nake ambe ahurũke, na nĩgetha naniĩ nyingĩre na kiugo gĩkĩ arĩkĩrĩria nakĩo, tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ndamũdedicatĩra ũndũ mwega, ũndũ wĩ thĩinĩ wa Ngai, gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai kũgerera rwĩmbo-inĩ rũrũ tũroretwo gwĩkĩrĩrwo. Nũ tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno. Ithuĩ nĩ kĩeha tũiguĩte nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio, nĩ ruo tũiguĩte nĩ kuona wĩra wa Kristo ũkĩanangwo, tũkaigua kĩeha. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwanyu na nĩ rwaku, na ndũkoime mĩtambo-inĩ na rũkĩinwo wanĩrĩra uge amen, tondũ we nĩ ũiguĩte kĩeha na nĩ ũrenda kwarĩrĩria mũndũ ũyũ ũiguĩte kĩeha igũrũ rĩake. Nĩ kwarĩrĩria tũrarĩrĩria mũndũ ũyũ tũiguĩte kĩeha igũrũ rĩake. Karibu sana DJ. Kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika
maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Monyita mamwana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na madingai-ini ukanyona. Munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tare thani rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ akũrathime Grace Roman nĩ gũtwandĩkĩra rwĩmbo rũu na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Tigai guoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gwĩtigĩra. Iyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũiyũrwo nĩ tha cia Ngai. Tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ na tũrĩ ahotanĩre mũtharaba-inĩ wa Ngai, tũrĩ atoranĩrie mũtharaba-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Pilato akiuria Mwathani, akiuria Jesu, kaĩ ũrĩ wa Ngai, kaĩ we tarĩ we Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkamenya, nĩ ũkanyona, nĩ ũrĩnyona. Bwana asifiwe sana. Ndĩ Ngai no ũkanyona, no ũkaigua. Hallelujah. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ndĩramwĩrire mũrĩaria ngamũtinagia. Ĩĩ nĩ ũrĩa mwaririe tondũ angĩ maranjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ na ndikĩragia ciugo ithatũ rĩ, ndikĩragia ndama inyuĩ mwambĩrĩria kwaria ũrĩa onaga ndagwĩka ũguo
tono waririe muno no tuthiaga tugitreinaga kahora kahora uguo ndukaigue wina thina wi ureciria ndungiaria wi ureciria ndungihunjia wi ureciria ndungihoithia urihoithia ndagika imwe ndagika igiri oigue ni ithire wambiriria kwaria kiugo kia Ngai ukarigwo kuga ate na tondu tiwe uraria ni roho mutheru ugakora ni roho wa Ngai ni oka iguru riaku ni waria kiugo ndagika imwe ndagika igiri ukirora ri ona ithaa ni rithirire mwathani arogocwo muno no cio ti undu ungi ni utugi wa Ngai ucio ti mundu wina mwiri na thakame ungihota gwika maundu macio mureka ona ti hinya wa mundu na ti hinya wa guikirio ucio ni hinya uheaneirwo iguru uguo Ngai witu amurathime ariu na rithe witu na ngakena ni tondu wa muthenya wa muthi Ngai gutwihokera kiugo kiu kiritu muno kiugo kina Ngai kiugo kina uhoti wa Ngai na kiugo kina hinya wa Ngai ligio na ndathikiriria Ngai gwate ya andu akai manjuragia ciuria moi maundu ya andu aya no aria ngera Ngai ni thengio mwathani arogocwo tariu timu itu iria yambiriirie tigwe gakorwo rucio roho wa guoya githe ndwagithengana no ima thiini waku riu ndiramenya we ni weru urainaina uratua kuya karamu na karatathi wandike ukariganirwo ni uria ukwiciritie uma na revelation ni riganeire roho wa Ngai ari iguru riaku ndukae gwitanga ni uria kwira kanitha wa Ngai ndukae kwinogia ni uria kuruta andu wa Ngai uyu mwathani ndegutigithiria muthenya uria gukorwo wi ofu ni wega witikire kunjira tondu ndirenda kugia andu mema wabici-ini ndirenda kugia andu mema wira-ini ndirenda tuikare ta andu ogi no ndungi andu ni mara insist muno uhoro wa kugwetaga no uroka rekei ndimwire bara ingitiganai nacio tiga kureka ugwetwo ti ngumo turetha tigitio turetha turi uthamaki-ini wa Ngai na bara iria cingikorwo kuo no uremwo ni gucietiria uguo kwaga kugweta twi thiini wa roho wa Ngai no kugweta mundu ungienda gwetwo muno ni mundu wi roho-ini wa mwiri na roho-ini wa pride nigetha riu ambiririe kwihari ni mwakiigua ni ndiroka kuria asa relax no ni gukorwo ngimenya nie nawe ona producer cia kwa ndimanengeraga thimu hwaini ni uyu Bwana asifiwe sana ni undu wa kugitira maundu matiganite thiini wa thi ya kiroho no korwo turaria maundu ma thi mugitangathwo nginya gwa Coca-Cola mutangathwo gwa Kibo mutangathwo kuria kungi na mupromoto ni makambuni maria manene ni guka muroka kuhunjia Bwana asifiwe sana no gutiguo tutarie roho wa kunyiha ni wa Ngai roho wa gukiririria ni wa Ngai roho wa gweterera ni wa Ngai roho wa gukinderia ni wa Ngai roho wa kwaga kwiyambararia ni wa Ngai roho wa kwaga gwitugiria ni wa Ngai roho wa kwenda kwaga kumenyeka ni wa Ngai ikara uiganeire ni tondu wa mwathani arogocwo no tige kurwa na undu ucio muno tondu tiwe wambiriirie undu uyu ni nie ndirambiriirie ndeithitio ni roho wa Ngai wambiriria waku wenda gutangatha andu ni gutangatha mwathani arogocwo ndi thiini wa Isaia 46 na ndi haria tareke twambiririe kamera-ini kainyanya Isaia 46 kamera-ini kainyanya atiriri inyui aremi aya ririkanai undu uyu na mwionanie ati muri arumeki ona mwiririkanie undu uyu Bwana asifiwe sana ndathoma kamera-ini kau kainyanya thiini wa Isaia tukuhetwo 46 watu wa gutwika mundu rumeki watu wa gutwika mutumia ngatha twika mutumia ngatha watu wa gutwika njamba twika njambaki Bwana asifiwe sana ni maandiko atiriri inyui aremi aya ririkanai undu uyu na mwionanie ati muri arumeki ona mwiririkanie undu uyu we wi njamba wira-ini wa Ngai
wi mundurume wira-ini wa Ngai, wi mundu uri uhoti wira-ini uyu wa Ngai, uguo ni ukuhota. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makorwo marĩ arume matikaraga ta arume, makorwo marĩ atumia matikaraga ta atumia. Tarekei tukorwo tũrĩ arume wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. Tarekei tukorwo tũrĩ arume wĩra-inĩ ũyũ Ngai witũ atũhete. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ njamba wĩra-inĩ ũyũ, nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ, nĩwe ũhetwo hinya wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Taririkanai maũndũ marĩa mekirwo tene, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Mũrungu na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, niĩ nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta niĩ. Gũtirĩ ũngĩringithanio na Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩringithanio na Ngai wakwa kana Ngai witũ, gũtirĩ ũngĩringithanio na Ngai ũrĩa twendete. Na nĩkĩo ndatua gũtuĩka mũndũrũme, gũtuĩka mũndũrũme ki igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndatua gũtuĩka njamba, gũtuĩka njamba ki igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ ahete na akandeithia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũũgĩ na wara, na ũũgĩ na wara nĩ cionekaga ta irĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Wara ũkoragwo wĩ wa kũiya, wara ũkoragwo wĩ wa mũcukani, wara ũkoragwo ũgĩtwarana na ũhinga. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai, tũgĩe na ũmenyo wa Ngai na tũgĩe na ũtaũku wa Ngai, no tũtige kũgĩa na wara wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wetĩkĩra gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Na nginya na security ukaheana kigongona-inĩ kĩa Ngai, mũciĩ-inĩ waku, matũũra-inĩ, ukaheana security ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. No ti gũkorwo wĩ mũndũrũme kĩgeugeu, ti gũkorwo wĩ mũndũrũme hoe hahe, ti gũkorwo wĩ mũndũrũme ũhana thinacara etigĩtie kuota. Nĩ ũkorwo wĩ mũndũrũme ki. Mwathani arogocwo. Ngai aroiga we nĩwe Ngai, niĩ nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta niĩ. Niĩ nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũikarĩte ta niĩ. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na Ngai ũcio nĩwe ũgwĩtĩte na agagũthura. We ũtonaga to tangĩarĩria andũ atatũ, ũmũthĩ warĩria andũ makiri maingĩ. Tiga ũrona woro-inĩ arĩa me Theophilus TV nĩ waingĩ, matũũra matiganĩte, warĩria andũ ngiri nyingĩ. Ũguo roho wa guoya ũrokuma, roho wa gũthangania ũrotigana nawe, roho wa nganja ũkweherere biũ, tondũ icio nĩ thigari cia ngoma. Tondũ wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire nĩ mũnene na nĩ mwarie, na no nginya ũrute. Rekei tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũnyitanĩrĩre, tondũ nĩ tũingĩrĩte wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ ũgũteng'eranio naguo nĩ andũ arĩa marĩ wara wa mĩthemba mĩingĩ, no kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie gĩtithiraga, no kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ gĩthiraga. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Gamalieli. Mwathani arogocwo. Rũgano rwa Gamalieli nĩ rũĩ wega, nĩ ũyũ ũrĩa rũthiaga. Ũndũ ũrĩa wothe wambĩrĩirio nĩ mũndũ, Ngai witũ ndarekaga ũthiĩ haraihu, mũndũ ndakoe ngumo na ũgoci. No ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai akaũnengera mũndũ, Ngai witũ nĩ atwaranaga naguo o nginya mũico wa mahinda. Mwathani amũrathime. Ndagĩka-inĩ ĩno tũrahanda, to twĩ mweri-inĩ wa mũhanda, tũrahunjĩirio ira, twahunjĩirio Sunday nĩ Teacher Gathu agĩtwĩra nginya tũhande ciugo cia Ngai nĩ ikũmera. Andũ aingĩ marĩria ũhoro wa mahanda meciragia ũhoro wa mbeca,
no nginya wĩra wa ũtungata wa Ngai tũkĩrwo tũhande, nginya kiugo kĩa Ngai tũkĩrwo tũhande, to twĩ mweri-inĩ wa mahanda. Na niĩ ngĩra andũ thikĩrĩriai, tondũ wa kwaga gũtaũkwo na kwaga kũnyita, nĩkĩ gĩtũmaga tũ insist ũhoro wa mahanda mweri-inĩ wa Januari? Mũndũ ndĩwĩtaga mweri wa Isaka, mweri wa riũa, tondũ nĩguo andũ a Ngai mahandaga. Andũ a Ngai mahandaga na riũa na makagetha na riũa. Isaka wa Ibrahimu ahandire na riũa. Ona ithuĩ rekei tũhande ciugo cia Ngai, rekei tũhande kĩhunjio, rekei tũhande wega wa Ngai, rekei tũhande ũtungata. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ihinda rĩa mahanda, na kiugo kĩrĩa ũkũhanda nĩ gĩkũmera. Ũtungata ũrĩa ũgũtungata ndwĩkorwo wĩ wa tũhũ. Ũkũgetha ona riũa, kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Ũkũgetha ona kũrĩ thĩna, kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ njega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda ũtungata ũrĩa ũtũraga wĩriragĩria na nĩ ũkinyanĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mamũrĩirwo kĩgongona, na igongona nene mũno, na nĩ hĩndĩ wĩra ũcio kũhingũka, tondũ Ngai nĩ aũrekereirie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ mekũhunjia mũno na gũtũkĩra, nĩ kũrĩ andũ megũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩa na ithuĩ tũtegũkinyia, nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie, Bwana asifiwe sana, na nĩ megũthiĩ kũraihu kwa hinya wa Mwathani. Ngai aroiga, niĩ nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta niĩ. O niĩ nyumbũranagĩra maũndũ marĩa makoneka ma kũrigĩrĩria kuma o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mambĩrĩirio, na ngoimbũra maũndũ marĩa matarĩ marekwo kuma o hĩndĩ ĩrĩa agu na agu. Bwana asifiwe sana. Ngiuga atĩrĩ, kĩrĩra gĩakwa nĩ gĩgaikara kĩrũmĩte wega, namo maũndũ mothe marĩa nyendaga gwĩka-rĩ no mongeka. Kĩrĩra kĩa Ngai rekei kĩrũme wega thĩinĩ witũ. Wega wa Ngai rekei ũrũme wega thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Kiugo kĩa Ngai rekei kĩrũme wega thĩinĩ witũ na tũkĩhande, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhanda. Ĩ nĩ ũĩ, to ũkorwo ndũkarĩkĩrĩria wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, ũkarekereria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgĩtungata Ngai, ũhetwo iheo cia Roho Mũtheru, ũhetwo ũtungata mwerũ, ũhetwo hinya mwerũ, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũmũthĩ ndikwenda kwaria mũno. Iganoi nĩ wega wa Ngai, iganoi nĩ ũtugi wa Ngai, na ndũkagĩe guoya, ndũkainaine. Na niĩ nĩ njũĩ haha hatirĩ mũndũ ũroka arie ndagĩka ĩmwe. Andũ arĩa maroka haha tondũ nĩ atungatĩri mekwaria ndagĩka nyingĩ, na ithuĩ tũkamathikĩrĩria tũgatuĩka andũ a kũrutĩka. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kũrutũrũra. Kĩrĩa ũmeretie, Johana erirwo amerie kĩ, na gĩathiĩ ndagĩgĩka atĩa, gĩkĩmũrũrĩra. No ũrũrũ cia kĩrwo thiĩ ũrathe rĩngĩ. Nĩ ũrutani wĩ hinya mũno, thiĩ ũrathe rĩngĩ. Na ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ, kũrĩ Akalidei, kũrĩ athamaki othe thĩ, ũthiĩ ũrathe rĩngĩ. Ũguo kĩrĩa ũmeretie nĩkĩo kĩrakũrũrĩra. Na Ngai witũ ndekũnogio nĩ ithuĩ, Ngai witũ ndekũirio ngoro nĩ ithuĩ, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai hamwe. Twĩ mweri-inĩ wa mahanda. Mweri ũyũ wa mahanda wĩmenyerere. Mweri ũyũ wa riũa, mweri wa Isaka. Bwana asifiwe sana. Mweri wa Isaka wĩmenyerere. Tondũ arĩa mekũhanda na riũa nĩ mekũgetha. Arĩa mekũhanda wĩtĩkio nĩ mekũgetha. Arĩa mekũhanda indo ciao nĩ mekũgetha. Arĩa mekũhanda maciaro ma mbere no mekũgetha. Mwathani arogocwo. Mweri wa mahanda nĩ ũyũ ũkoragwo na moritũ maingĩ. Nĩ ũyũ ũkoragwo na maruo maingĩ. Nĩ ũyũ ũkoragwo ciana igĩtwarwo thukuru. Nĩ ũyũ ũkoragwo angĩ makĩingĩra boarding na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ makorwo matitikĩte gũtitika. No thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mweri wa mahanda. Mwathani arogocwo. Nĩ mweri wa Isaka. Mũthenya wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria no tũkanyitanĩra rũcinĩ, no tũkanyitanĩra hwaĩ-inĩ, na rũciũ hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrenda gũgĩthurano, nĩ ngwenda mwarie inyuothe muhe time, tondũ wa ũrĩa harahĩngĩcanire rũciũ andũ arĩa mangĩrarĩ moke
amwao nĩ mathiĩte wĩra no nĩ magakorwo me wĩra no matingonfirm ire ũguo no tũkwĩbanga na no njetereire kuma kũrĩ inyuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Aya nĩwe matuĩte athĩnjĩri, aya nĩ mekũhunjia kiugo gĩaku na nĩ mekũruta wĩra ũrĩa mahete. Na tondũ twĩ mweri-inĩ wa mahanda, reke ũtungata ũrĩa tũkũhanda mweri ũyũ ũtũtware thĩ ĩno yothe, Ngai na tũũgethe thũ citũ ikĩyonagĩra. Ona twahanda indo citũ tũkĩruta maciaro ma mbere na mĩhothi itũ na 10% citũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya. Nĩ mweri wĩ ruo, nĩ mweri wĩ riũa gũkũ Kenya, nĩ mweri wĩ maũndũ maingĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithie kũhanda. Nĩ ndĩramenya tũkũhanda na kĩeha, tũkũhanda na maithori, no hĩndĩ ya kũgetha no tũgũkena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ciaku, na kĩrathimo na wega wa Ngai itwarane hamwe na ithuĩ. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na arĩa mena roho wa wara thĩiniĩ witũ, roho wa ũhinga thĩiniĩ witũ, marutũrũre thĩiniĩ witũ, mathengie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere
Ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai.